Thiku igiri thutha wa mbunge ya bururi gwikia kura kuhitukia mutaratara wa watho wa gutabania mogaruruku gatiba-ini wa BBI, na ndereti ni ithiite na mbere kwiyumiria gatagati ka miahu iri ya kiuteti bururi-ini, amwe magikenerera na gutugiria uhotani uyu riri angi mauteanirie ta gukorwo tari na uritu wothe kuri muingi. Kaunti-ini ya Nyeri Njukaniriro ya miario ni iyumiririe gatagati ka mumbunge wa Kieni Kanini Kega na murunawe wa Mathira Rigathi Gachagua, uria waikirie kura kuregana na mutaratara ucio guku kanini akihinyiriria uhotani uyu wa BBI mbunge-ini ni kionereria kia uria maundu mahana bururi-ini. Guku Rigathi ateanirie uhotani uyu akiuga nduri na uritu wothe wonanitie kuri muingi. Namba iria turi nacio ni nyingi muno, ona MCAs yo enyewe makionanirie utakire kaunti ona imwe yaregire riria BBI ikareho guku gwitu ri ndinama ikanyitwo guoko ni andu makiria ma 100 hari 100. Kura icio iraikirio gutiri undu irauga wa mbere gutirari gicindano ona no kwaria turaragia tuigire record-ini uria twaria tondu ona kura ingiragwire kana hituke no nginya thii kuri andu ningi gatagati ka andu acio marahurire kura ya yes ni andu aingi muno aitu. Muigana wa mbunge 235 kiria ni gicunji kia 2/3 nio maikirie kura kuhitukia mutaratara uyu wa BBI, riri angi 83 aingi aria ni aruna hakuhi aruto maikirie kura kuregana na mutaratara uyu. Guku riu mohu wa kieleweke uhinyiriire uri na namba iria ciagiriire mbunge-ini nginya cia kuhagura munini wa President William Ruto, ndereti iria aruna watangatanga mehitite kumihota wona yakinyio mbunge-ini. 233 niyo ikoragwo iri namba iria etagwo magical number kuria bunge, tondu 233 etagwo 2/3 na 2/3 no he mundu wira kana no ingate mundu wira. Biru ye guka kwi wagio ni agutua itua kana ni akwenda kwiyongerera murigo kana akwenda kwiyongerera. Koguo ni matige muhahi ni matige kurugaruga okorwo ni maraigua biu mena andu akuigana marehe mujadala cio bunge tuhurane nao. Turamera atiriri mwambiriria gutuikia kiara ritho ri ona ithue namba ici no tuciaure tucire atuge atiriri namba ici ni cingataga mundu tondu riria wathigitha ritho muno ri ritho ni ririraga mutigatu korwo mugitutindika uguo murageria gututindika tondu ithuĩ turamenya thirikari ya president ni raturutira wira na turenda president aheo mweke wa guturutira wira. Mumbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri uria ni murumiriri wa Ruto na kuri uguo akoretwo amurikitwo na njira nene thutha wa gwikia kura kuhitukia mutaratara uyu na thengia wa gukorwo aniriire kuregana naguo kwa ihinda iraya, riu agitetera itua riri riake ta gukorwo ararongoreirie maguni maria mekumana na riboti ino ya BBI ri tiuteti uria ukoretwo ugithie na mbere. Kindu kiria tungika na nikio ndiravotire yes aikoni ndiye cia gu support deputy president na ndimwethere kura 2022 no mwaka ndimuteithie na kuhutukia nyamu ino ya katiba tondu ni ya benefit central ite ciothe iroka central niria tutwara twatiririo kuma thirikari ya kuma ya rika ya Kenyatta ya Moi tutwara twatiririo ni constituency. Maya mokite uriri atongoria matiganite mathiite na mbere gutugiria bunge ni undu wa kuhitukia mutaratara uyu na njira nene, makiuga moguni maria mekumana na kuhituka kwa mutaratara uyu wa BBI megukorwo mari manene kuri bururi na muingi wothe matuko-ini turorete. So if the economy is going to grow and we want resources to get to mashinani, then this constitution is now laying a very firm foundation for that. Girifotera Kameme TV, jitagwo Maura Wagunya.